Kumana na kuongererwo gwa thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, iganda nyingĩ nĩ ihutĩtio na njĩra nene mũrutĩre-inĩ wa wĩra, kuona nyingĩ ihũthĩraga ndithũrũ na betũrũ gũkinyanĩria mĩhang'o yao. Tondũ the first thing kĩndũ maguta ma affectaga nĩ cost of living, that is mainly irio, tondũ irio nĩ irĩmwo mĩgũnda. Tarĩu tũgĩthĩa nĩ twethaga mbegũ ciothe ciumaga mĩgũnda-inĩ, na no nginya twĩkĩre ngari maguta, twĩkĩre nĩgetha ihote gũkinya mwena witũ. Na twathĩa mũtu ũcio no nginya twĩkĩre ngari icio maguta tũcitware kwĩ our stockists. Thogora wa gũthĩa mũtu nĩ ũthiĩte igũrũ tondũ wa maguta wa mbere. Ningĩ rĩ ũgakora nĩ ũndũ wa ona mbara ici cirarĩ kuo cia kũgirĩrĩria nginya maguta maya makorwo mena raithi rĩ, ũgakora rĩu nĩ tũragũra raw material kana mbembe kana ngano ĩyo ĩna goro mũno. Rĩu twathiĩ gũthĩa tũgakorwo twĩna thogora wa igũrũ. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mwaka ũmwe wa kĩganda gĩa Palea Millers, Eve Njoroge augĩte aratanya thogora wa maguta nĩ ũgũkorwo ũkĩgũa. Mahoya maitũ nĩ maguta maikũrũke, tondũ ona ndĩngĩrora mĩaka ĩyo ndũrĩte ndirĩ igua ndithũrũ ĩ igũrũ ya petro. Koguo nĩ tũrahoya mũno tondũ ngari iria nyingĩ irahũthĩka yoka matters logistics ikorwo cia ndithũrũ, maguta nĩ maikũrũke. Makiuga thogora wa igũrũ wa maguta nĩ wambatagĩria thogora wa mũtũrĩre. Cost of production ĩra increase na more than 30%, na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũratũgia mũno tondũ wathiĩ igũrũ mũno ona bei ya mũndũ ũrĩa wathĩ ĩgathiĩ igũrũ, rĩu mũtu ũgakorwo wĩna goro mũno. Our biggest achievement as New Palea Millers has been signing our contract with our Murang'a County farmers, which has benefited over 100,000 farmers. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.